Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathii na mbere wega. Samidoh ni athie na mbere kuongerera ndeto ici irathii na mbere kwariririo guku nenda-ini cia ukinyaniria, na ni ndeto cikigiike na Edday makiri kuria USA hamwe na ciana ciao, na thutha wa fans gukena muno ni undu wa kuona Samidoh agitwarithia ngari ya Edday. Samidoh ni akorwo akiumburira fans a Edday ngari iyo ni muthemba uriku. Through video ino Samidoh aikia nenda-ini ciake cia ukinyaniria na fans marikitie gwitikia ati Edday no kurekondaga video iyo ya Samidoh. You can see the comments cia fans a Samidoh kuria Samidoh akorwo akionania fiu ngari iyo ni muthemba uriku, na ni mani ngari thaka fiu. Ndereti ino igithiaga na mbere kuri na ndereti igikigie mucio wa Samidoh na Edday kuria USA kuria Bani Saroni akorwo akionia fans a Edday interiors kana thiini ya nyumba ino ya Edday, kuona kuma riria Edday athamire kuria USA arakoretwo agikara na Bani Saroni, no riria tuonire agithambira gwake tutitwa akiona thiini wa nyumba iyo, kuona akoretwo agishia tu nja wa nyumba yake kana bisha akiri sehemu fulani cia nyumba iyo iria takiri amionania. Na through video ici Bani Saroni atakuga ati ni nyumba ya Edday ni akorwo agikenia fans a Edday riria agikorwo akimonia mucii uyu wa Edday, na ingi magikorwo magitikia ati nima maundu matiragithie uru mwena wa Edday, kuona ihinda riria rirakihitukire rirari ihinda riritu muno kuri Edday makiria kihiko-ini kiao, na ingi ni magikorwo magikena ni kuona uria Edday na mundu gwitwa Samidoh maraki interact wega makiri kuria USA kuria Samidoh agikoretwo for the time being now mweri wa January ni undu wa gukiona ciana ciao na Edday. Tugukinya ndeto icio hau tutigũcitenderithia makiria, tucamanie na wa next video.